stesheni ya Inoro TV. Ne da ikomishia hwaine ne ihinda ria matemo ma mohoro thiini wa Inoro TV gehoka muthenya waku ni mwega ari wa kana wa kiumia giki ritoria kwa jitagwo Gishimo Joseph. Tukiambiriria afitha wa borithi uria wekaine ta Jackson Konga riu ni ohetwo kwa miaka 30 njera na ni thutha wa kunyitikana na mahitia ma kuraga muruna wake Christopher Kimei wa ruhonge rwa K9 na Ikuru miaka 2 mihituku. Jaji wa igoti rinene Julius Nangea ni oheanite itua riri family ya Kimei igitikaniria na itua riake na Konga abekeirwo thitango ya uragani gukirikana ati arathire Kimei thutha wa kugia na jikanirio ya miario egie ekwirwo eri aria manyititwo na thutha ucio niguo acokire kumuratha na agikua hau. Having reviewed all the relevant factors and circumstances, the court sentences him to 30 years imprisonment. He has 14 days to appeal the conviction and sentence as he will be advised by his counsel. Na mimi kama wakili wa familia tumeona haki imetendeka. Hii ni kesi ambayo wakati ilipotokea kulikuwa na dhana mingi sana kule nje kuwa ni nini chanzo cha maafa ya Sergeant Christopher Kimeli kule mtandaoni. Na kwa leo tumekuja kwa sentencing na koti imetoa sentence ya miaka 30. Sisi pia kama wanakijiji na raia wa Lembuskwenu tunafurahi sana kwa haki ambaye familia imepewa. Kufungwa kwa miaka 30 kwa Corporal Konga baada ya kumua Sergeant Kimeli tunaona ni haki. Family ya Shadrack Murira uria ni mwanake wa miaka 18 ni irakaira kihoto kiao thutha wa mwana uyu wao kwirikana ati ni athecirwo cindano rina thumu utoikaine kigaine giake gia thiri. Shadrack augite ati athecirwo na cindano iyo muhuko-ine wake wa mbegu cia uciari agikwirwo ati ni ayite miraa na ninge uria nikio agerirwo ngero ino. Aria mamuthecaga mamwiraga ati mareka uguo nigetha manine njiarwa na mbegu cia uici kaimana. Wangari Maria wa Muigana ena ndeto. Nikieha na kiriga kiria kigumeire aikari a Kirindo gicigo-ini kia mbunge gia tigania irathiro kaunti-ini ya Meru makigeria gutaukwo ni ngero iria itungitio mwanake uyu uria uikaine ta Shadrack Murira. Kuringana na mamawe wa Shadrack acokire mucii agithuaga na agicayaga na thutha wa kumukinyira niguo amutariirie ngero iria atungitio. Akaniambia yeye amedungwa sindano yenye chumu yuyu Gitonga alisema yeye ataki mbeu mbaya iwe inaendelea hapa, ndio akanidunga hiyo sindano ya chumu. Akaniambia sitaweza kupata hata mtoto maisha yangu. Shadrack atariirie uria ahofaneirio ni imwana igiri ari mihango-ini yake ikimuhuria na ikimutwara nyumba-ini imwe ikimuruta nguo kuria nake mundurume ungi amuthecire na cindano muhuko-ini wake wa mbegu cia uciari. Akanitoa turasi akanindunga na hiyo ndawa. Hiyo sindano hiyo dawa ilikuwa inakaaje? Ni ya rent. Baada ya kundungwa mimi nilipika nduru mara moja tu nikafenti. Kutoka hapo nilinjikuta nikiwa kwa polisi. Cindano iria athecirwo nayo augite yari na kindu giatarie ta mai matune na athecirwo akiragwo ati ni ruciaro rwa uici ruraninwo kuona mamutungagia ngero eno thutha wa kumwikwira ni yite mira. Kwa ananiambia ataki mbegu mbaya isuke chini, ataka kuimaliza.
Riu family no igitigwo na kigiriko kuona ona thutha wa kurigitwo ciiga cia mwanake ciraikara cikiimbaga na araikara agicayaga ni ruo makiria riria arathie kahinda undu uria utumite ugima wake wa mwiri uhatiririke. Mpaka kwa sasa mimi hata kulala kwenyewe silali, ni msungu. Kula kwenyewe siwezi kula. Kijana saa ingine anaendelea anaanguka, anapigwa na kichungu, anaanguka, damu inaendelea, saa ile anaenda kukojoa, damu inatoka kidogo kidogo. Mahali alidungwa shindano hata pale penyewe panatoka damu. Juu siku hiyo alikuwa anasema si ameiva miraa, hata hakuwa na miraa. Mimi sijui, sio mwizi, hiyo ni mambo ya kuwekewa ati ni mwizi wa miraa na hakuwa ameiva miraa yake. Wakumakania ni ati andu aria mamugerire ngero eno ni andu moikaine na ona thutha wa kuhura riboti kuri honge cia ugitiri, family no yugite gutire ikinya monete rigikinyukio. Yeye tunamjua ni daktari, ni wa area hii, anafanya kazi hapa Mikindori. Tunaomba serikali mahali ambapo, kwa sababu hiyo hospitali ambayo anafanya kazi, hata watu wa area wawezi enda hiyo hospitali kwa sasa, kwa sababu wanaogopa ili wasifanyiwa hayo maneno ambayo aliweza kufanyia huyu kijana. Mimi naomba serikali isaidie. Mimi sia ya nguvu nyingi mtoto. Kuringana na komanda wa borithi wa tigania irathiro, uthuthuria ni mwike na fairo igatwarirwo mutongoria wa thitango cia muingi na aria othe makuruhanire na ngero eno ni megukorwo magiikio ngono. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Na rĩo rĩendekithia rĩa thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya Society rĩa kũrĩhaga arĩmi a kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe no rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene. Arĩmi a Society ya Kĩawa Ndũma Mathioya makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũhĩnga Society ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi na no gũthira. Victor Kĩnuthia nĩwe waranĩirie na arĩmi aya akaharĩria riboti ĩno. Ni arĩmi a Society ya Kĩawa Ndũma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya maiyũirwo nĩ matũkũya makimenereria rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ. Maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩhinga nĩ ũkũnina Society iria ikoretwo ikĩmateithia kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Twaiga tũbetu tũnini rĩ nĩ gũkua roni gatwara mwana thukuru, ona cooperative noguo tondũ matũteithagia twathiamika tukaheo mbeca tukarĩra ciana thukuru no tũngĩrwo nĩ thimũ rekai ndĩmwĩre. Na rĩu harĩ mũndũ woria ũhoro wa andũ arĩa mahegwo mbeca ciaku. Ta rĩu ũguo no ngwenda kuga njuge ũma wa atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraheo mbeca icio. Ũguo nĩguo tũrĩigagwo na nĩ njorĩ citũ. Ici ica ikĩrĩ cia thirikari no magĩtũrĩhe ũrĩa megũkĩenda no atĩrĩrĩ kahũa we nĩ worutĩte wĩra ũgathithina ugatua ukareha nigetha kahua kaure gaguteithie. Merite thirikari imenyerere ndikae kũreka ũrĩmi wa kahũa ũcoke mĩaka ya na hau kabere kũrĩ andũ aingĩ nginya makamunyire. Na mũthaitha mwĩtĩkĩre tuiganĩrwo tuiganĩire twĩtũrera society tũrĩ andũ a ithuĩ Kĩawa Ndũma tũrĩ society. Ndauga ũhoro wa kũrĩhwo na M-Pesa nĩ twarega. Maugĩte ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka nĩ gwĩkĩra mũrĩmi wa kahũa hinya, kũmahe mĩngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu na kũgũithia thogora wa fertilizer. Ĩtũrehere extension officers. Nyonde kũria thirikari ĩtũrehere mĩtĩ ya gũkatĩra ya kũhanda. Nyonde kũria thirikari ĩgũithie fertilizer nĩgetha tũhote kũrĩma na tũrĩme na njĩra njega. Ngiribotera Inoro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Tugitigana nacio remi na ruo ruhonge ruria rurumbuanagia na utegi wa thamaki na oho gwika uthuthuria wigi utegi kaunti-ini ya Naikuru na rugite thamaki iria-ini ria Naivasha citiri ugwati-ini wa kuhuthika ni muingi. Hingo ya mihango ya guthurima uthukangia wa rũĩ rwa Gilgil rũrĩ gatagati ka njũĩ na iria citagĩrĩra maĩ macio iria-ini ria Naivasha. Edna Waithaka kuma rũhonge rwa Kefri augite ati ona gũtuĩka thamaki cia iria ria Naivasha citiri ugwati-ini harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa muingi, uthukangia wa rũĩ nĩ wĩyonanĩtie na nĩ kumana na rangi wa green ũrĩa maĩ macio marahana na nĩ kumana na mĩhango ya ũrĩmi hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Rũhonge rwa Lanabra na honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari iria inyitanĩire mĩhango-inĩ ĩno ciugĩte nĩ mambĩrĩirie gũthomithia ahũthĩri a maĩ na njũĩ iria citagĩrĩra maĩ macio iria-inĩ rĩa Naivasha njĩra cia kũgitĩra njũĩ icio na nĩguo gũtigĩrĩra maĩ marĩa marakinya iria-inĩ nĩ matheru. Of pollution, and also we have issues of what's the other issue? Population increase along the river banks. So you find that as we go into the lake, the water gets a bit turbid, right from the delta up to the mid-lake. The values are quite distinct. The last few years, River Gilgil have not been flowing throughout the year. It was a perennial year, but since like 2020, we have experienced it has experienced some difficulties, mainly caused by uncontrolled human activities, and hence, since that year, we have experienced it not being a perennial river. It has started being a seasonal river. The main challenge that we have found that is what we call encroachment. Farmers have encroached. They are doing unsustainable agriculture, but it is our duty now to sensitize, to educate them, and at least make sure something is done. Nayo ndũgamano ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mwena wa El Paso Ngong Kajiado rĩu nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ ka ahũri a biacara arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra mũgũnda-inĩ ũcio na andũ meyumĩrĩtie makiuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wao. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma Kajiado Wacuka wa Kĩaria aratarĩria, ngucanio cia mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado cikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda, na rĩrĩa mĩgũnda ĩno yaga kũrũmĩrĩrwo yumanagia rĩu na kũrigia moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na gũtiga mũingĩ ũgĩthĩnĩka. Hoka nĩ gwakwo gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria cibatie kũguna mũingĩ wa mwena ũcio. Kwa ihinda iraya ahũri biacara arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩa El Paso Ngong Kajiado ya rũgongo makoretwo makĩagagio na kwĩrwo mathenge. Ndeto ĩrĩa ĩhĩrĩirie ica ikuhĩ makĩũrio mehere nĩ andũ marauga gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ kĩao. No te mwaka ũmwe mĩaka ta 20 tũrehagĩrwo marũa no rĩu tũrenda ũndũ ũyũ ũkinya mũico tondũ hau nĩ tũĩ nĩ kwa thirikari nĩ thoko nĩ thirikari yũke ĩtũthondekere thoko turutire wĩra andũ hena thayũ na yera rĩega. Kanjũ nĩ monanĩtie kwamba mũgũnda ũcio kuma tene ũcio nĩ mũgũnda wa mũingĩ, nĩ open space, na hena nginya marũa maikarĩirwo thĩ nĩ kaunti yothe hĩndĩ ĩrĩa etagwo Kajiado County Government, Kajiado County Council na ĩkorania ũcio nĩ mũgũnda wa kaunti, na ũcio mũthuri wetagwo Thũmbĩ akorwo maratathi mau make nĩ maregirwo kũhĩtũkio nĩ kanjũ yothe ya Kajiado. Koguo rĩu aya nĩ andũ maikarĩte thĩ makona ta hihi hau he kĩndũ mangĩhota kuona, na nĩ kwenda kuga wega mũno tondũ nginya family nĩ ĩronekana na ndiũĩ nĩ kĩrarĩrĩrio ũhoro wayo. Rĩu wakiri nĩ wagũkĩte na hatirĩ marũa menamo, koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ ũcio nĩ mũgũnda wa mũingĩ na ũgũikara wĩ mũgũnda wa mũingĩ. Kũringana na aikari na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado, gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩa mũingĩ na ũguo magĩkuruhania ciĩko ici na njama ya ũici wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Sababu hata ukiona sehemu ile tumeweka taa mulika mwizi, na hata hivi siku zijazo tulikuwa na mpango kupitia mheshimiwa wetu, tulikuwa na mpango ya kutengenezea watu wetu public toilet. Hatuwezi fanya mambo hii yote tukiwa tunajua kwamba hiyo mahali ni private. Kwa hivyo tumehimiza kwamba tuweze kusimama kidete na shamba, kwa sababu kwa sasa haina chochote. We have said let them cease kupeana any notices, wasikuja kutisha watu wetu, wacha isimame, na kama kuna communication yoyote wacha ipite katika ofisi ambayo inafaa. Mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ĩkoretwo ikĩgwatĩrwo kĩa hinya nĩ arĩa makoretwo magĩkungia bara, na ũguo kĩhonia gĩa gũthaitĩra mĩgũnda ĩno nĩ kĩrabatarĩka gũkũ. Going forward tumekuwa tukilia na tutarudia tena. Waziri tafadhali, wewe unajua nimekuongelesha mara kadhaa, NLC pale Kajiado nimeandika barua paka kwenyu, nikamwambia tunataka tufanye kitu inaitwa public land audit ya kata yetu ya ward ya Ngong,
ili tuweze kujua hizi mashamba za serikali ni zipi, na si kuzijua tu kwa kuzitaja ama kwa kuziona. Tuweze kuzifanyia kitu inaitwa gazettement, ziweze kukua gazetted, na zikishakuwa gazetted ziweze kukua published, ndio kila mtu aweze kujua shamba ya umma katika Ngong ni gani. Royo wa mugundo yo tuthie igoti-inĩ na gutire gwitigira mundu amenye kihoto giake ndangiheo no kuhuranira no mwaka uhuranire kihoto giaku. Koguo ni tuguthie igoti-inĩ gutigoikara micamanio ingi tondu micamanio ino ona eguteithia thaa ici, lakini miaka ingi iguka miaka 2 kana 3 bado nitugucoka o haria turi. Koguo no muhaka tutumire independence of our judiciary, tutware ciuria ici kuria title deed yonekana ti njega ikioja. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma El Paso Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ya Wacuka niyo gũtitirihĩra matemo maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ũririkane mohoro mangĩ na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe horo ũndũ ũmwe na thaa 3. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph.